Rĩrĩa mũbango wa Narigi wambĩrĩirio mwaka wa 2017 nĩguo gũteithĩrĩria akenya kuongerera maketha mao, atumia aya a gĩkundi gĩkĩ gĩa Kandogo Maendeleo Women Group nĩ amwe a arĩa matethekete na kĩgĩna kĩrĩa gĩtengeretwo mũbango ũcio. Atumia aya macemanagia gũkũ mũciĩ-inĩ ũyũ kũrĩa marĩithagia ngũkũ. Gĩkundi gĩkĩ nĩ gatagatĩ ka ikundi 274 iria ciragunĩka na mũigana wa ciringi mirioni 109 thĩinĩ wa kaunti ya Embu. Kumana na kĩgĩna kĩrĩa mamũkĩrĩte, atumia aya nĩmavotete kũgũra macini ya kũthandũra tũcui 528. Ũrĩa tũbangĩte nĩ tũkũthiĩ vamwe na support ĩrĩa tũkũthiĩ tũgĩsupportanaga na tũkĩonaga mbere, nĩ tũbangĩte atĩ nĩ tũkũthiĩ tũkũrĩtie itũra rĩrĩ na nĩ tuonete baida nene tondũ kuma twagwatana nĩ tũcenjanĩtie ideas nyingĩ ona tũka improve on kitchen management. Kũringana na mũikarĩri gĩtĩ wa gĩkundi gĩkĩ Nancy Muthoni, marĩ na mĩbango ya kwĩyũkĩrĩra kũvĩtũkĩra tabarĩra ĩno na maratanya gũkinyĩra andũ aingĩ makĩria nĩguo makũrie itũra rĩao. Twambiria kũrĩithia ngũkũ nĩ tũkũthiĩ tũgĩkũrakagia barĩa tũrarĩ na tũgĩtambagia kũrĩ our neighbors nĩguo tũbote gũkũria itũra rĩrĩ rĩothe, tũbote gũkũra na county ĩrĩ yonthe na Kenya ĩrĩ yonthe wide. Engĩ nao magunĩkĩte na mũbango ũyũ wa Narigi nĩ amemba a gĩkundi kĩa Gachoka Dairy Group arĩa nao magũrĩte macini ya gũtukania irio cia ng'ombe. Samuel Kariuki ũrĩa nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa gĩkundi gĩkĩ augĩte gwa kavinda karasa makoretwo makĩgũra irio cia ng'ombe na mbei ya igũrũ wana thengia gũkorwo gĩcigo kĩu gũkorwo na indo iria mangĩthondeka nacio irio na thogora wa thĩ. Na ũcio nĩguo ũndũ ũrĩa gĩkeno gĩatũ atĩ iria rĩetũ rĩrĩa tũkũ produce gũkũ nĩtũ produce na mbei ya nthĩ. Mũndũ no oke na mbembe ciake na sunflower ciake, tũkĩongerera indo ici ciĩngĩ ũkĩthĩra ona bag ĩmwe ĩrarĩ ume 1700 nĩkorwo rĩngĩ 900. Na nĩguo kũvotithia ng'ombe ciao kũgĩa na iria rĩngĩ, amemba aya marĩ na mĩbango ya kũvanda nyeki iria ciendekithĩtio nĩ ataaramu a ũrĩmi. Mwenarĩ wake mũnini wa minista thĩinĩ wa ministry ya ũrĩmi bũrũri-inĩ Ann Nyaga augĩte thirikari nĩ ĩrutĩrĩte gũteithia ikundi icio nĩguo ciĩyũkĩrĩrie makĩria. Turenda kuma build capacity yao nikenda mavote kuma level ya CIG mathie producer organization level iria tukuvota kumava more support in terms of technical support na, tu, na, na capacity na tumaongerere even funding nikenda mavote kuruta biashara across this value chain. Na nĩguo kũrigĩrĩria ungumania thĩinĩ wa kĩgĩna kĩu, mbia icio ciratũmwo kũrĩ arĩmi citekũvĩtũkĩra njararĩ ciĩngĩ. The president ni muvestanu very clear directives on how the public funds should be handled, na nkito urona the farmers themselves mbia ira iratonywa into the banks of the farmers themselves baria mo mara account, of course makivesa kwa guidelines on how they are supposed to handle the money, but mbia irauka kwe mkulima ke mwenyewe. Vandore va Inooro TV kuma kaunti ya Embu, Mbetagwa Peter Mungai.